Tarĩki harĩ 23 mweri wa Mũgaa mwaka wa 2022 wa kana 2024 wa gĩtindia atĩa na niĩ ndakĩingĩra metha-inĩ ya Mũthingi TV arĩ mohoro hwaĩ-inĩ ngĩkũmenyithia ũrĩa bũrũri wa gĩtinda ũkĩgariũra kũndũ gũtiganĩte na ituri ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. No mbere ndaya njĩtĩkĩria twambe twamũkĩre matemo. Na thĩinĩ wa mohoro hwaĩ-inĩ, maabitha a EACC gũikia ngono maabitha erĩ a kaunti ya Nairobi arĩa mekũĩirwo kungumia kĩgĩna gĩa kaunti na njĩra ya gũkĩhũndũra akaunti-inĩ cia andũ kĩũmbe. Raia erĩ a bũrũri wa Nigeria na arĩa mekũĩirwo gũkorwo gũkũ bũrũri-inĩ matarĩ na rũtha gũthiĩ na mbere kũrigĩrĩrio magĩkuruhanio na njũragano cia Rita Waeni. Na harĩ riboti ya mwanya nĩ tũrakũmenyithia igũrũ rĩa ũndũire wa rũrĩrĩ rwa Abatele kuma ithũĩro rĩa bũrũri. Ririkana no ĩkorwo ũkĩaranĩria nani na kũnyitanĩra nani na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ at Mũthingi TV, YouTube nĩ Mũthingi TV. Niĩ ngĩkwamũkĩra rĩakwa nĩ Mwangi wa Mũrugi. Na tũkĩanjĩrĩria na riboti iria tũkũharĩirie nĩ atĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩwe Rigathĩ wa Gachagua nĩ akĩranĩire gũkorwo akĩheana ona kũrĩha ngarama o yothe ĩbatarĩkanĩte ona ĩgiĩ gĩturwa gĩake itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ akĩhũrana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia oro ũndũ ũmwe na njohi cia ibango na makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Rigathĩ wa Gachagua augĩte atĩ thirikari nene nĩ ĩheanĩte gũtigĩrĩra nĩ yakĩhukia njohi ici ũgwati-inĩ na iria ikoretwo ikĩiga ũgwati mbeũ kana ũgwati-inĩ mbeũ njĩthĩ oro ũndũ ũmwe na gũkorwo ĩkĩiga ũgwati bũrũri-inĩ wa gũkorwo makĩamũkĩra kana gũgakorwo na atongoria a hau thutha-inĩ. Nĩ riboti ya mwandĩki Tuti wa Irimũ wa Kĩmani agĩtũhingũrĩra mohoro maitũ nayo. Rĩrĩa mbara ya kũhũrana na njohi cia ibango bũrũri-inĩ yagwetwo kũna nĩ mbara ĩkoragwo ĩgĩkuruhanio na kũnyitwo mbaru nĩ mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua kuona atĩ nĩ akoragwo anyitĩte itemi nene ta mũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ akĩgomana na amwe a atongoria a thirikari ya kaunti ya Nyandarua mũciĩ-inĩ wake mwena wa Karen kũrĩa ambĩrĩirie na kũmatũgĩria harĩ wĩra mwega wa kũhũrana na njohi ĩno. The leadership of the county, you are saving and securing a generation that risk being wiped out by illicit alcohol. Now we have a legal framework to support eradication of toxic and deadly brew for sobriety and productivity in the community and society. On this note, I wish to thank the media for creating awareness on the killer brews and highlighting alternatives of keeping our nation sane and sober. Kaunti ya Nyandarua nĩ kaunti ĩrĩa ĩtongoretie harĩ kwandĩka werũ na kũhĩtũkia mawatho ma gũteithĩrĩria harĩ kũrũa na mbara ya kũhukia njohi ĩno ngananie oro nginyagia ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, ikinya rĩrĩa rĩrahũrirwo njeki nĩ Rigathĩ wa Gachagua. I congratulate members of the County Assembly, Governor Kiarie Badilisha, and the great people of Nyandarua County for being the first to enact a law regulating production, sale, and consumption of alcohol in Nyandarua County. In bringing to life the Nyandarua County Alcoholic Drinks Act 2023, you have spoken loudly and clearly. You have chosen life and prosperity. Kuona atĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩkĩo kĩgũmĩirwo nĩ ndeto ĩno, mũnini wa president nĩ ũrĩtie atongoria angĩ gwĩtĩkĩra kũhĩmbĩria ndeto ĩno na kũnyitana moko nĩguo gũkũra mbeũ njĩthĩ kwĩ mũigua ũyũ wa gwĩtheca. The Nyandarua County Alcoholic Drinks Act 2023 is an exciting outcome of the various engagements that I held with several stakeholders at the national and county levels. This law, therefore, complements the efforts of national government agencies like NACADA and our security agencies in ending consumption of illicit brews. Based on this milestone, we appeal and encourage other counties, particularly those that are working towards enacting similar frameworks, to hasten the process. Mamwe ma mawatho marĩa atongoria aya a kaunti ĩno maiguithanĩirie nĩ harĩ kwagĩrithia na gũtigĩrĩra atĩ marũa ma kwendia njohi maya na makinya marũrũ marĩa magĩkinyũkirio kũrĩ arĩa mathiĩ mũgarũ na mawatho maya ma wendia wa njohi ĩno. Gachagua akiuga atĩ thirikari nene nĩ ĩhotoretie kũhukia njohi ĩno. President William Ruto and the entire government acknowledge you for the courage of putting the people first before personal political interest. We know and understand that the pushback is ruthless. This is a kind of leadership that counties and indeed our country needs for impact. Ngĩribotera Mũthingi TV ngetwo Wairimu wa Kimani. Nĩ ngatho Wairimu wa Kimani nĩ tondũ wa riboti ĩyo. Tũgĩtigane na icio tũkĩrongorerie ciĩgiĩ ũhagũku wa ũgitĩri kũndũ gũtiganĩte, na nĩ atĩ gũkũ ũtei wa na makĩria wa ũici wa mahiũ ũgĩthiĩ na mbere na kwĩyumĩria matũũra matiganĩte na makĩria rũgongo-inĩ rwa bũrũri. Rĩu aikari matiganĩte nĩ magĩthiĩte na mbere na gũtetia ciĩko ici na makĩria kumana na gũkorwo magĩtwarwo hathara nene ya gũkorwo makĩiywo mahiũ mao na oro ũndũ ũmwe na ng'ombe ciao, na makĩria kaunti-inĩ ya Laikipia kũrĩa aikari aya maugĩte atĩ mahiũ maya nĩmo makoragwo marĩ mwĩhoko wao wa gũkorwo makĩrũgamĩrĩra kĩmũtũrĩre oro ũndũ ũmwe na kũrĩhĩra ciana ciao bithi. Na ta ũrĩa mwandĩki Tuti Wambui wa Maina aragĩtarĩria, kana mũtumia ũmwe wa mĩaka 75 nĩwe wa ica ikuhĩ gũtũngio ngero ĩno, na kũrĩa aragĩtigirwo atakĩrĩ na wĩki na nĩ thutha wa ng'ombe ciake gũkorwo ikĩiywo. Aikari a Njogu-inĩ Laikipia ya ithũĩro nĩmatetetie nĩ ũrĩa mahiũ mao maraiywo thikũ ici, gũkũ makiuga kahinda-inĩ ka mĩeri 2 ng'ombe 30 nĩciyĩtwo. Na rĩu mateta mao mamerekereirie kũrĩ maabithaa a borithi makiuga ona marĩ hakuhĩ nao matirĩ na ũteithio oro wothe, kuona matirĩ na matharaita oro mothe, na wona ũndũ wa hinahi wahanĩka matingĩyumĩria. Aurelia Wanjikũ ũrĩa nĩ mũikari wa gũkũ nĩatarĩirie ũrĩa ng'ombe ciake inya ciaiyirwo na ũtukũ ũmwe, na rĩu atigĩtwo atarĩ na wĩki kuona atĩ nĩcio irarĩ ũboco wake wa oro mũthenya. Na rĩu mũtumia ũyũ wa mĩaka 75 augĩte ona thengia wa igeria rĩa gwethana na ng'ombe ciake ritho na rĩu ndarĩ acona. Ng'ombe tariki 10 usiku wakati ya kukucha nikakuta ng'ombe yangu imeibiwa. Sasa kijana wangu ndiye alikuja akanieleza, mama ng'ombe hakuna. Sasa tukaanza hapo, nikaita mzee wa kijiji, alafu tukatafuta gari, tukaenda na gari mpaka Nanyuki, tukaenda mpaka Mwireri, mpaka Karioga, tukachinda tukitafuta. Ona gũkĩrĩ ũguo, aikari a mwena ũyũ nĩmaikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari ĩingĩrĩre nĩguo kũmahonokia kũrĩ kũingĩrĩra ũkĩa, kuona aici aya matiramatigĩra ona kĩ. Sasa vile mimi ningetaka kusema hapa Njogu-inĩ kuna wizi inajilea, na hii wizi kitambo kulikuwa na wizi kali sana, lakini saa hii hata saa hii inaanza kurudi. Kwa hivyo ningeomba serikali ituangalilie hii wizi juu inazidi inaendelea, kila kucheo inaendelea. Kwa hivyo ningeomba tusaidiwe, tuangaliliwe. Kutoka hapa ng'ombe zimeibiwa mpaka police station sio mbali. Kwa hivyo ningeomba tusaidiwe na tuangaliliwe hiyo maneno. Kũngĩ nakuo kaunti-inĩ ya Samburu itu rĩa kĩeha nĩrĩkinyĩte kũrĩ aikari. Ũũ nĩ thutha wa mwanake mũnini gũtharĩkĩrwo na kũũragwo nĩ andũ matoĩkaine na arĩa megwĩthaĩte na mĩcinga, kũrĩa kũringana na ndagĩtarĩ thibitarĩ-inĩ wa Samburu augĩte nĩarageria ũrĩa angĩhota kũhonokia mĩoyo ya aya angĩ, kuona mũndũ ũmwe nĩakuire. Mmoja aliweza kupoteza maisha yake, mwili wake ulisafirishwa na ukaletwa katika mahala petu pale pa kusitiri maiti. Katika ile pilika kulikuwa na majeruhi 3 ambao walipata risasi. Wote walipata risasi za mguu, 2 wakapata fracture na mwingine alipata risasi ambayo ilipita tu na haikuweza kumuumiza kwa mfupa. Kũringana na ũmwe wa arĩa macemanirie naye kwĩrwo aya, nĩaratarĩria na njĩra nguhĩ ũrĩa ekwĩrwo acio mamakorire ngari-inĩ ĩrĩa mauma nayo. Kwa tuna travel, kuna pahali tulifika ndio mmoja akatokea na akaanza kushoot, akashoot kwa mlango pale nilikuwa nimekaa, akanishoot mguu. Sasa nikaumia mguu. Andũ-inĩ ha Mũthingi TV niĩ njĩtagwo Wambui wa Maina. Nĩ ngatho Wambui wa Maina, na tũgũkĩhoka atĩ na thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩgacĩrithia ũgitĩri matũũra-inĩ macio. Tũgĩtigane na icio tũkĩrongoreria riboti ĩgiĩ kũhũrana na ngukumio, na nĩ atĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mumias ya irathĩro nĩ Peter Salasya ũmũthĩ nĩ agĩkorirwo agĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo EACC. Salasya Akoretwo kana agomeirwo na thitango itiganĩte ta kwagarara gĩcunjĩ gĩa gatandatũ gĩa gatiba ya Kenya hamwe na gũkorwo akĩaga mĩtugo kũrĩa mwaria wa rũhonge rũrũ rwa EACC ũĩkaine ta Eric Ngũbĩ eranĩire atĩ gũtirĩ kana rũhonge rũu nĩ rũgathĩkĩte mĩtaratara mĩrũmu ya gũtigĩrĩra atĩ arĩa magĩkorwo makĩagarara watho nĩ magĩkorwo magĩtũngio ihera rĩa kĩwatho. Mũmbunge wa Mumias Irathĩro Peter Serasia akoretwo arĩ mũgeni rũhonge-inĩ rwa kũhũrana na ungumania EACC mahinda kwa mahinda na ihinda o rĩngĩ. Serasia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ekinyirie mbere ya maabitha a rũhonge rwa EACC matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũu nĩguo gũcokia thitango iria imũng'etheire akĩrĩkana kwagarara gĩcunjĩ gĩa gatandatũ gĩa gĩgatiba hamwe na kwaga mĩtugo. Commission summoned this honorable member in relation to allegations that were received here that the MP engaged in conduct that is inimical to Chapter 6 of the Constitution, that prescribes the standards of conduct and behavior that is expected of state officials. Serasia ang'etheirwo nĩ thitango ya kũhũra MCA wa wadi ĩmwe kaunti-inĩ ya Kakamega rũhĩ hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko tarĩki 12 mweri wa Januari mwaka ũyũ hamwe na mahĩtia mangĩ. Wakiri wake agĩthema kwaria akiuga cira ũcio ũrĩ igoti-inĩ. The matter is before the court. We respect the authority of the court and we are not going to comment about the matter until the completion of this process. Ona gũkĩrĩ ũguo, Serasia arũgamĩte na mũrũgamo wake atĩ thitango iria ciothe athitangĩtwo nacio nĩ cia maheni. We will not accept any institution to intimidate other hardworking young people like Peter Selasia. Oho Serasia nĩ ahoete rũhonge rwa kũhũrana na ungumania rwa EACC gũtigĩrĩra atĩ nĩ rũiganania andũ othe, akiuga rũhonge rũu nĩ rũrathitũkania andũ amwe na gũtuĩra andũ amwe cira aya angĩ magĩtigwo. Sema ya kwamba hii mambo ya vitengo ya EACC lazima zitumike on equal basis. Usione ya kwamba ule mwingine anaitwa na ule mwingine. I'm the only member of parliament ama kiongozi wa kwanza ati kuletwa mbele ya EACC na maneno ati ya assault, allegation ya assault. Na maneno ya assault na conduct na mambo ya ethics, hiyo ni maneno ya appointing authority. Na appointing authority ya maneno ya kuangalia menendo ya mbunge ni mwananchi ndio ako na nguvu ya hiyo maneno. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV niĩ njĩtagwo Ng'endo wa Njogu. Nĩ ngatho Ng'endo wa Njogu nĩ tondũ wa riboti ĩyo. Tũgĩtigane na icio tũkĩrongoreria ciĩgiĩ makaya na mateta ma arigitani na nĩ atĩ kĩama kĩa marigitari gũkũ bũrũri-inĩ nĩkĩo KMPD yũtĩte mũkana gũkorwo makĩiga mĩro ya othe harĩ thikũ 21 kũrĩ thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu nĩ kũrũmĩrĩra kĩrĩa kĩrĩkaine nĩ thirikari ĩno kwaga gũkinyanĩria ũiguano ũrĩa magĩkorirwo magĩkiranĩra ta kwaga gũkorwo makĩandĩkirwo marigitari erũ. Mwandĩki mũkaru wa rũhonge rũrũ rwa KMPD Davis Atera augĩte atĩ kaunti ya Uasin Gishu nĩ ĩregete gũkorwo ĩkĩrugũria werũ kandarathi cia marigitari arĩa makoretwo makĩruta wĩra kwa makĩria ma mĩaka 7 kaunti-inĩ ĩno, ũndũ ũrĩa kana ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na ũrĩa magĩkorirwo makĩiguithanĩria. We've been having 2 days a meeting with doctors from Moi Teaching and Referral Hospitals, the doctors working in Moi universities, the doctors from Uasin Gishu counties, and doctors from Elgeyo Marakwet. We were discussing the issues that are affecting these doctors. And then we realized that Uasin Gishu counties has totally contravened the collective bargaining agreement that we signed with them, to the point that we have many of the consultants highly frustrated. These are consultants who have worked in this county for more than 7 years, some more than 10 years, and yet the paid salaries as interns. They have not at any point smelled or seen any promotions. We have also seen situations whereby there is a big shortage of doctors in this particular county, to the point that the facilities, the residents are actually struggling. They all have to run to MTRH to seek care. So we are demanding for employment of doctors. We have also seen a situation whereby there is arbitrarily stoppage of salaries for the doctors working in these particular counties and non-remittance of the statutory deductions. We know that there are 73 institutions, the civil servants and the counties where these particular who are benefiting from this comprehensive cover. We are therefore demanding that as healthcare workers, we are seeing a situation where doctors will not be able to support to afford the services that are giving. So now it's upon the government, because the act is for the government, that we get a comprehensive medical cover. And this is not a favor we are asking for. This we are demanding because we relinquished our medical allowance of 5,000 per month, and we will be paying almost 17,000 per month. So every doctor will be paying 200,000 per year. It is immoral for these doctors to be asked again to get a different private insurance by themselves. It is immoral again to ask these doctors again to actually go look for their employer somewhere to get this, to get the medical insurance. And it is disheartening for the doctors to go to the hospitals and start asking for contribution. So we are demanding for a comprehensive medical cover that is commensurate to actually the one we're getting in NHIF or better. The other thing that we've discussed into details is a matter of the eTIMS and the KRA, where we have realized that the eTIMS, yes, it is for accountability for KRA, but then it may not be applied across board. We have a situation where doctors have to rely on insurance companies before they get paid the invoices that they raise. So if these invoices are uploaded into the eTIMS, it means the doctors will be robbed their money, while the insurance will save the money for 3 years, 4 years. Even some hospital facilities are even closed down without paying these particular monies. And therefore, we are demanding that KRA to look into this matter differently, to treat the doctors' aspect of this differently. Otherwise, all the doctors will resort to cash payments. Tutigane na icio ciĩgiĩ mũgomo wa arigitani tũkĩrongoreria riboti ĩngĩ na nĩ atĩ maabitha a borithi kuma mwena wa Lang'ata nĩ maikĩtie ngono ekwĩrwo atatũ arĩa magĩkuruhanĩtio na wendia wa bangi na njĩra ya ATM. Kũrerĩkana atĩ ATM ĩyo ĩragĩkoragwo ĩgĩtabania wendia wa bangi kũrĩ arutwo a macukuru ma university cia kinya o 8 na kũrĩa marĩhi maragĩkoragwo makĩrĩhwo na njĩra ya thimũ oro ũndũ ũmwe na gũkorwo magĩtĩkĩrio gũkorwo magĩkomba nĩguo makorwo makĩenderio bangi ĩno. Kũringana na OCPD wa Lang'ata Monica Kimani nĩ akomithĩtie na njĩra nene gĩko gĩkĩ akiuga atĩ atatũ aya no nginyagia magĩkorwo magĩkinyio igoti-inĩ magĩkorwo makĩng'ethanĩra na guoko kwa watho. Riboti ya mwandĩki ti Ng'endo wa Njogu. Atatũ acio maikirio ngono hĩndĩ ya birigiceni ĩrĩa ĩgũtabanĩtio nĩ maabitha a borithi kuma mwena wa Karen thutha wao gũkinyĩrwo nĩ mũingĩ atĩ nduka ĩyo na ĩrĩa ĩrĩ thutha wa nduka ingĩ ĩrenderia arutwo university bangi na nduka ĩyo ĩhana ta ATM kũrĩa mũndũ mũgeni itũũra-inĩ rĩu ndangĩmenyania. Ĩndĩ arutwo a university 8 kuma mwena ũcio makoretwo magĩbanga raini nĩguo menderio bangi ĩyo ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũhukia rũrĩrĩ. Nimekuwa na operation mahali inaitwa Liberty within the Karen area, na nilikuwa na information ya kuwa kuna mahali panauzwa bangi, na baada ya kwenda huko nimekuta ni kweli ni mahali ndani nyuma ya maduka, lakini karibu na garages. OCPD wa Lang'ata Monica Kimani ugĩte atĩ wĩrwo acio manyitirwo na bangi ya mũigana ũtoĩkaine na metereire gũgakinyio igoti-inĩ mũthenya wa rũciũ nĩguo matuĩrwo cira. Nimeweza kupata watu watatu na bangi kiasi, na hao watu watapelekwa kotini kesho kujibu mashtaka. Mwendia wa bangi ndoĩkaine kuona ona agũri ayo maiguaga thauti kuma na hau thutha na marĩhi mayo marĩhagwo na njĩra ya thimũ no M-Pesa na ũrĩa ũtarĩ na mbeca nĩetĩkagĩrio gũkomba kũhĩtũkĩra Fuliza. Monica akĩhĩta mwendia ũcio ndegwĩthema ikinya rĩa kĩwatho kama kioski ya M-Pesa. So for a person ambaye hana information, you'd think it's an M-Pesa shop. So mbinu kama hiyo tumeigundua, na namba ambayo imewekwa pale ambayo naamini pia kuna wateja ambao walikuwa wanatumia kuilipia hiyo bangi. Tutaichunguza na tutajua ni ya nani, na baadaye tutashika yule big fish mwenyewe. Ona gũkĩrĩ ũguo arutwo nĩ matarĩtwo gwĩthema ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia ũndũ ũmwe na bangi nĩguo kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao ya rũciũ. Wasia wangu kwa wanafunzi ni kuwa wasiingilie mambo ya madawa, wasiingilie drug abuse, wafanye ile kazi iliwaleta hapa na ni masomo. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV niĩ njĩtagwo Ng'endo wa Njogu. Nĩ ngatho Ng'endo wa Njogu na riboti ĩyo ĩgiĩ kana ũhũthia wa ndawa cia kũrebia nĩ ĩragĩtwo mweke twĩko tũgĩikĩria ikereka ritũ rĩa mbere rĩa mburĩki. Ngai kũririkania gĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na niĩ Gerera nenda citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ at Mũthingi TV, YouTube nĩ Mũthingi TV, ona akaunti-inĩ yakwa ya Facebook at Mũrugi Job, na nĩ tũgĩkorwo tũkĩaranĩria. Njĩtĩkĩria ngĩkorwo ngĩgĩcenjia oro hanini, tũgathiĩ kũraihu, nĩ ndĩracokereria. Kũrĩ gũkĩa gũtirĩ ngware ĩmbico, nĩkĩo na ithuĩ rĩa nauma ngo-inĩ tũkiumagara tũkeribariba nĩguo tũkahang'e. Gũkũ arĩ tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri gũkũ kwa Mũthingi TV. Ũguo nĩ tũtambũrĩte kĩo na wĩrutĩri waku mĩethere-inĩ. Nĩkĩo tũkaga o hau haku wĩra-inĩ, tũkagĩa gĩikaro, tũkamenya ũhang'aga atĩa na wanjĩrĩirie atĩa. Thondekaga indo ndĩ bundi, nĩthondekaga indo cia thukuru kuma baby class. Ngĩandĩkwo nĩ mũthuri wĩho, andĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o kiumia wa kerĩ ciĩhanda thaa 2:30 nginya thaa 3 cia ũtukũ. Tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri o gũkũ kwa Mũthingi TV, nani Mwangi wa Mũrugi. O mũndũ o mũndũ nĩ akoragwo na merirĩria ma gwĩtanio na kamũciĩ, no to kamũciĩ tu, amu nĩ kamũciĩ gathaka na kagemu karĩa kamũhingagĩria merirĩria ma ngoro yake. Ĩ hihi ũũ nĩ kuga atĩa? Nĩ kũrĩa kĩa kĩa nyũmba ĩno ũrĩ, kana hihi nĩ waki wa nyũmba ĩno, kana nĩ indo iria ikoragwo nyũmba-inĩ ĩno? Nĩ ithuĩ tũgũteremaga tũgagĩtirũkithia gathabarĩ gaku kumagia iroto na merirĩria maku na tũgacitua ũikaro waku. Nĩ riboti ĩrĩa tũnyitanagĩra na ataramu a waki, tũgathogorana ũrĩa tũgũbacĩrithia thogora wa mbeca ciaku. Nyitana na niĩ Wairimũ wa Kĩmani gũkũ kwa Mũthingi TV thaa 2 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ itũ ya waki na ũgemu. Ũrĩ mũrĩmi mũnini na nĩ ũrabatara ngwatanĩro na nyũmba ya mohoro, ihinda nĩ rĩrĩ, amu Mũthingi TV nĩ ĩrakũhe mweke wa kwanĩrĩrithia kĩmenyithia nĩguo ũkũrie biacara yaku na njĩra nene. Tũhũrĩre thimũ kũgerera 07 07 5 7 2 3 5 8 kana ũtwandĩkĩre email nĩyo sales@lookuptv.co.ke. Ũka tũtume ndũgũ na tũtirithanie hamwe, amu ndũgũ nĩ makinya. Twagĩcokereria tũgĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere na marĩa tũgĩkũharĩrĩirie gũkũ metha-inĩ ya Mũthingi TV arĩ mohoro hwaĩ-inĩ. Na rĩu ndakĩenda tũhiũrie ya Kĩrĩnyaga, na nĩ atĩ rũhonge rwa ũrĩmi wa maĩ nĩruo National Irrigation Authority nĩ rũgĩtabanĩtie kĩgomano na arĩmi a mũcere mwena wa Mwea nĩguo gũkorwo magĩetha kana kĩhonia kĩa ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho ya gũthũkanga kwa barabara. Kũringana na arĩmi a maugĩte atĩ mũtũrĩre kana mũtuĩre matũire marĩhaga maĩ o ciringi 3,000, ĩndĩ matikoretwo magĩtungatĩrwo na njĩra ĩgwete. No mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ ũĩkaine kana augĩte atĩ kũrĩ na mathirĩ manene ma arĩmi karĩa matarĩhĩte, na ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩrũgamia waki wa kana tabarĩra cia waki wa bara mwena ũyũ. Riboti ya mwandĩki Tuki wa Mbui wa Maina. Nĩ mũcemanio ũrĩa ũrehete hamwe arĩmi a mũcere mwena wa kaũntĩ ya Kirinyaga hamwe na ũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũrĩmi wa maĩ rwa National Irrigation Authority nĩguo kwarĩrĩria maũndũ ma gũkũria ũrĩmi ũyũ o ũndũ ũmwe na gwetha kĩhonia kĩa ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho ya gũthũkanga gwa barabara. Kũringana na Wanjirũ wa Mũcira ũrĩa nĩ mũrĩmi wa mũcere gũkũ augĩte matũire marĩhaga mbeca cia maĩ 3,000 oro mũrĩmi ĩndĩ gũtirĩ wĩra ũrarutwo na mbeca ici. Arĩmi aya maugĩte maga kũrĩha mbeca ici maraikio ngono na gwĩtio fine. Gĩa kerĩ rĩ maĩ mũtũraga mũrĩhaga tiguo na tondũ mbeca icio ituĩkaga nĩ cia kũmũthondekera gũkũ ĩ kaĩ gwacenjirie tondũ ndirona mwaka ona ũmwe maratwĩra unit ĩna nĩ twĩkĩte ona nĩ twĩkĩte ona na ta rĩu mũnyitwa anyitwa ingĩra rori ũrarĩha 3,000 tiguo na ĩkorwo wanyitĩrwo thirĩ wa 3,000 citioka 6 andũ acio korwo nĩ andũ kĩbaũ ĩ ngari ĩyo yakua mbeca cigana mĩtaro itũ ĩbataire gũkorwo ĩbana ũũ. Peter Ndung'u ũrĩa no mũrĩmi gũkũ augĩte ona atongoria arĩa mathurire kũmarũgamĩrĩra maũndũ-inĩ ma ũrĩmi wa mũcere matiramatetera rĩu magĩthiĩ na mbere na kũhatĩrĩrĩka. Ndio tuko na unit leaders wenye wanatuhudumu na wenye mwachukua pale ni kama hatujali, tunalia maji, tunalia maji. Kama mimi barabara ni ile finda yetu, sijui nilitumia maji ya hii finda mwaka gani. Toka Mwangi atoke na Kimotho sijatumia maji ya finda. No mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ rwa Innocent Ariemba augĩte arĩmi aya marĩ na mathirĩ maingĩ marĩa matakoretwo makĩrĩha na nĩkĩo tabarĩra cia ũthii wa na mbere ikwamĩte na rĩu akĩũria arĩmi kũrĩha thirĩ ũyũ. Wako na madeni ya misimu iliyopita ama msimu uliopita kwa ile pesa inaitwa operation and maintenance O&M yenye inatusaidia kuwashughulikia ama kuwapea service, na tukiangalia overall ni kama 50% ndio imelipwa kwa hiyo msimu hiyo imeisha. So tunaimisha wakulima kwamba ili tuwezeshwe kuingia kwa hiyo second season wajitolee wakuje walipe kwa ofisi ndio kazi iwe rahisi. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV niĩ njĩtagwo Wambui wa Maina. Nĩ ngatho Wambui wa Maina na tũtigane na icio tũkĩrongoreria ciĩgiĩ kũhũrana na kũhukia ciĩko cia ũici wa mahiũ na makĩria matũũra-inĩ ma rũgongo rwa Rift Valley na nĩ thutha wa ũhagũku wa ũgitĩri gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere kwĩyumĩria mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri na makĩria matũũra-inĩ ma gĩtarũ gĩkĩ kĩa rũgongo rwa Rift Valley. Rĩu thirikari nĩ ĩhotorete gũtigĩrĩra atĩ nĩ yakĩhũrana na ciĩko ici na gũcihukia kaimana nĩ kũrũmĩrĩra tabarĩra ĩrĩa makĩambĩkĩte ya ũrĩmi na kũrĩa makĩgathĩkĩte mũigana wa ciringi milioni 700 iria cigũkorwo igĩtũmĩka harĩ kũrehe ũkinyanĩria kana harĩ kũrehe ũgarũrũku na njĩra ya ũrĩmi mwena ũyũ. Reke tũkorwo tũkĩamũkĩra riboti ĩno. My name is Mark Chesergon. I'm the chairman, Kerio Valley Development Authority. Today I've led a team of board members to this site of West Pokot in Turkwel Multipurpose Dam, a site that is managed by the authority, KVDA, and also to visit proposed site for a state lot by the government. As we know that we have been, KVDA mandate is to work with the people in this northern part of the region for issues that regards sustainable development. And today I've led a team to visit a proposed site for a state lodge. And first I want to appreciate the government for considering this site, because that will spur development activities in the region and also will bring a close interaction with the leadership and the locals in this region of the northern part of the Kenya. And as a board, we welcome it, and we want to appreciate His Excellency the President for considering this site. The Managing Director of Kerio Valley Development Authority. Today I have accompanied the board led by the Honorable Chairman of the board to on a reconnaissance survey on Turkwel Dam. but mainly also to visit other programs and projects that are currently ongoing in West Pokot. We have programs on water security and food security, especially the irrigation schemes, because this area is bestowed with a lot of rivers that if well utilized, then they will be able to be food sufficient in this part of the country. Of course, there are plans to establish a state lodge at Turkwel Dam, which the board has come to appreciate, and we'll see how we can support and accelerate the process for the benefit of the great people of this particular region. Tutigane na icio tukirongorerie ciĩgiĩ mĩrũrũngano ya onjoria na nĩ atĩ aikari na ahũri biacara kuma wadi-inĩ ya Alego kaunti nini ya Usonga nĩ makĩrũrũnganĩte magĩtetia ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri kũrĩa maugĩte atĩ kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ mũtumia ũmwe nĩ agĩkorirwo agĩtharĩkĩrwo na kũragwo, ũndũ ũrĩa maugĩte atĩ ciĩko ici nĩ cionekete gũkorwo ikĩongerereka na njĩra nene. Riboti ya mwandĩki witũ T Wairimũ wa Kĩmani. Wagagu kihaho makaya na kiriro nikio kiuma mururangano-ini uyu wa ahuri biacara hamwe na aikari a guku Nyawita Alego kaunti nini ya Usonga makiuga cigana ni cigana amu ni macokete kuhahithio ni mikora gutunywo indo ciao makiria na mbeca guku aingi magite mioyo yao mari mihango-ini ya gwetha uboco. Hatuna ulinzi, hatuna ulinzi kabisa. Nikirudia nyuma kidogo, mwaka iliyopita tuliibiwa hapa, mtu alipoteza maisha yake. Tuliita maaskari, walikuja wakafanya kila kitu, ambapo ingewaonyesha ni nani walifanya hiyo kitendo. Mpaka wale hatujajua ni wakina nani walifanya hiyo kitendo. Mateta maria aikari aya maracaya muno makiria ni ati mikora ino ikoragwo ihumbite nguo cia maabitha a borithi uguo kwaga kumakurana na kumaikia ugwati-ini ta umwe wa mwonjoria wa guku uria wiriga kuiywo indo cia muigana wa ciringi 300,000. Tunasema ni polisi because uniform ya polisi ni it's just uniform ya polisi. Siruhusiwi kuitumia. Nanyi pia mruhusiwi kuivaa. Kwa hivyo tukiona mtu na uniform ya polisi tunajua ni mapolisi. Katu hivi nilipata kila kitu hakuna kwa duka. Nilipata kaa nilichukua vitu kwa Evans. Nikiingia tu nilipata kaa hata zenye zilikuwa kwa bakra walichukua yote. Hata kama mlango ilifunjwa, kifuli hakuna, mlango imefunguliwa, vitu zimeenda. Na siku hiyo nilipata kama nilileta vitu hapo stock. Hata mchele ilikuwa bado sijapima. Vitu zote imeenda mpaka mafuta ya salad 20 liters ilikuwa 2 bado sijatumia. Yaani wameiba vitu nyingi kwa duka na waliniachia chumvi na toilet paper. Kuona ate gutire makinya ma kĩwatho moirwo ekwĩrwo aikari aya rĩu nĩmerĩte thirikari kuoya makinya na gũcokereria thayũ itũra-inĩ rĩrĩ na njĩra ya gwaka ceceni ya borithi kana gĩikaro gĩa cibũ nĩguo kũnyihanyihia tharĩkĩra ici. Serikali tuliowachagua watusaidie, watuletee security ya kutosha. Hii wanatupatia uoga hata sisi vijana. Nikipata pesa yangu ni ngumu nianze biashara hapa Nyawita. Juu najua nikianza biashara watakuja wachukue. Na itakuwa inanirudisha chini. So mimi ombi langu ni moja tu. Serikali wenye tuliwachagua watusaidie. Hata kani chief camp ijengwe. Hiyo ndio ombi langu. Ngĩribotera Mũthingi TV ngetwo Wairimũ wa Kĩmani. Nĩ ngatho Wairimũ wa Kĩmani nĩ tondũ wa riboti ĩyo. Tũkĩrongorerie ciĩgiĩ arutwo kwaga kũingĩra macukuru-inĩ na nĩ atĩ makiri ma arutwo 100 kuma Malindi matihotete gũkorwo makĩingĩra mathukuru-inĩ ma sekondarĩ nginyagia rĩu, aciari ao makiuga atĩ ũndũ ũyũ ũcũngĩrĩirwo nĩ gũkorwo gũkĩambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre, kuona atĩ aingĩ ao ona matirakĩhota gũgĩkorwo makĩgomania nginyagia mũtũrĩre-inĩ wao, ũndũ ũrĩa maugĩte atĩ ona kuona bithi ya gũkorwo makĩrũgamĩrĩra arutwo ao nĩ ũndũ ũramaritũhĩra na njĩra nene. Ĩno nĩyo riboti ĩyo. Ng'ang'ana mpaka nikapata hiyo pesa kumpeleka shule, ndo anaenda shule saa hii hajaripoti. Nashindwa ni ile pesa ya kuaje aripoti term 1 form 2 bado yuko nyumbani. Kwa hivyo naomba msaada serikali tuangalie. Mimi mwenyewe sina kazi, kazi yangu ya kutafuta kuni msituni. Kile kidogo ambacho ninapata ndio nawalisha kishe ndio naweka school fees. Kwa hivyo serikali naiomba mtusaidia jameni. Hayo mengi Mungu hayo mengi kwa machache Mungu ayabariki. Kwa sababu ni furaha yangu ya kwamba angalau shule imepata kitu ambacho itawasaidia wanafunzi wetu, sababu ilikuwa ni aibu wanasongamana pale, lakini at least sasa hii ile shida imepungua. Ninalouliza mheshimiwa ni kwamba Kijiwetanga iko na wasomi, hawa wazazi wamezaa, na tunavyozungumza sasa hivi wanafunzi wengi bado wako nyumbani, na hawa wazazi wanajitahidi lakini wamekwama. Kuna wale ambao ni wahitaji kabisa. Ninalokuomba mheshimiwa, hawa wazazi wakifika kwako, wale ambao wana mahitaji ya kisawasawa wasaidie na basari ili wale wanafunzi waendelee kusoma. Yes, the situation kuhusu kuna watoto wengi wenye ambao bado hawajaenda shule, na hilo ni jambo la kusikitisha sana. Na najua sisi kama watu wa Kilifi County kila mtu amejaribu kwa upande wake. Gavana juzi tumeona ameweza kuchukua kufadhili wanafunzi karibu 1900, na mimi Mwenyezi Mungu akitujalia by next week, kama next week but one, cheki za basari pia zitakuwa ziko tayari, na we are approximating kama kawaida yetu wa target yetu huwa haishuki less than 2500 students wenye ambao huwa tunaweza kuwasaidia ama kuwapatia ufadhili kwa kupitia NGCDF. Lakini pesa bado pia vile vile hazitoshi, wanafunzi bado vile vile bado ni wengi pale nje, na kama nyinyi mnavyojua hali ya uchumi saizi mambo yamekuwa magumu. Mambo yamekuwa magumu kiasi cha kuwa wazazi wanatatizika na watoto wanateseka. So ni sisi wenyewe pia tuendelee kujishikashika. Kama kuna any well wishers pia wenye ambao wako huko wanajua kuna wanafunzi saizi ambao wanafaa kuripoti shule, they can join hands ili kuhakikisha kwamba watoto wetu wameweza kurudi shule. Tutigane na icio tuhiuke nginyagia kaunti-inĩ ya Garissa, na nĩ atĩ magana ma aikari na mũingĩ wa kaunti ya Garissa na arĩa makorirwo makĩgũmĩrwo nĩ hathara ya mũiyũro wa mbura kana ya mbura ya El Nino makĩamũkĩrĩte ũteithio kuma kũrĩ gĩkundi kĩmwe kĩa gĩithĩramu. Kũringana na mwaria wa gĩkundi gĩkĩ ũĩkaine ta Mohamed Idris, hĩndĩ ya ũheani wa ũteithio ũyũ kũrĩ aikari aya, augĩte atĩ thengia wa mbura ĩno ĩkorwo kana ĩkĩnyihanyihĩte, na amwe ao gũkorwo magĩcokereria ũikaro kũrĩ mathiĩte na mbere na kũhatĩkwo na matihotete gũgĩkorwo magĩcokereria kĩmũtũrĩre, ũndũ ũrĩa ũmakinyĩirie kana ũndũ ũrĩa ũmacũngĩrĩire gũgĩkorwo makinyĩria ũteithio ũyũ. Watu shida yao ni chakula, ambayo tulipata neti kiasi, mahema tuko nayo kwa kuweza kujizulia mvua na jua ndani, lakini muhimu ile shida kubwa hapa ni njaa, kwa sababu watu mbele wanataramuka chini hapa, wanafanya kazi yao, wanakata makaa, wanashughulikia, lakini saa hii kuna matope nyingi huko, huwezi kata mti, huwezi kuchulia shughuli yote. Na hapo kwa town pia vibarua imekuwa ni kiasi rahisi kila mtu apate kibarua kwa sasa. Kwa hivyo hii chakula kidogo leo waisiana walitupatia ni jambo la muhimu sana, na itasaidia familia kadhaa ambaye tuko zaidi ya kwa kambi tuko familia 560 ama familia 600. Kwa hivyo chakula kiwango ambayo wanapeana leo ni kiwango ambayo itatusaidia. Baada ya kupata taarifa kuhusiana na floods ama mafuriko ambayo yametokea katika kaunti hii ya Garissa, kama Muslim League, na ndiyo moja katika main ya agenda zetu kusaidia wale watu wote waliohudhurika na majanga ya aina yoyote kama vile mafuriko ama vile janga la njaa na mengineo. Kwa hiyo tumewajulisha ndugu zetu na wakasema hawa kweli wanastahiki kutokana na ile hali ambayo imeonekana. Kwa hiyo leo hapa tumekuja kuwaletea msaada huu ambao umekusanya ndani yake takriban kilo 5 za sukari, kilo 5 za mchele, mafuta lita 2 na sima kadhalika kilo 5, na pia kuna chumvi. Tunaomba mtusaidie zaidi, tuko na shida mingi, hatuna manyumba, makao yametuharibikia, bati, vitanda, kila kitu, manguo yote yameenda. Kwa hivyo tunaomba bado mtusaidie. Asanteni. Hawa ambaye waliathirika na ile maji ambaye ni ya mto ya floods, na hawa watu walitoka area ambayo inaitwa Ziwani, area inaitwa Bakuyu, area ambayo inaitwa Madengeni, na huwa hawa kila saa huwa wanaathirika. Kila saa tukipata maji ya kifura na ikilete shida kwa hawa wakaaji ambayo hiyo area ambayo nimewaeleza huwa wanapata. Riboti ĩyo kuma kaunti ya Garissa ĩgakĩhe ningĩ mweke ngĩkorwo ngĩikĩria rĩngĩ kana ikereka ritũ rĩa kerĩ rĩa mburĩki ngĩkũririkania gĩthiĩ na mbere na kwaranĩria naniĩ kũgerera nenda citũ cia ũkinyanĩria Facebook ngĩkũrio nĩ at Mũthingi TV, YouTube Mũthingi TV, namba ya WhatsApp nĩ 07944254 aikia ndũmĩrĩri yakwa hau nĩtũgĩkorwo tũkĩaranĩria. Njĩtĩkĩria ngĩgĩcenjia oro hanini ndũgathiĩ kũraihu nĩ ndĩracokereria. Gutiri ngware mbico nikio na ithuĩ rĩa nauma ngo-inĩ tukiumagara tukĩribariba nĩguo tũkahang'e gũkũ arĩ tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri gũkũ kwa Mũthingi TV. Ũguo nĩ tũtambũrĩte kĩo na wĩrutĩri waku mĩethere-inĩ, nĩkĩo tũkaga o hau haku wĩra-inĩ tũkagĩa gĩikaro tũkamenya ũhang'aga atĩa na wanjĩrĩirie atĩa. Indo bundi tũthondekaga indo cia thukuru kuma baby class. Ngĩandĩkwo nĩ mũthuri wĩho andĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o kiumia wa kerĩ ciĩhanda thaa 2:30 nginya thaa 3 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri o gũkũ kwa Mũthingi TV na ni Mwangi wa Mũrugi. What about mambo fantastic if not scholastic? Chota kuchota na Hetia Supermarket imerudi. Ukifanya tu shopping ya shilingi 1000, wewe unaingia kwa promotion ya Chota kuchota na Hetia Supermarket. Watu wanaendelea kushinda ndani ya Hetia Supermarket. Ndio. Fridge ni yangu. Mwana tata kitoko. Wewe na umeshinda nini? Hii yote. Hamsa. Lala. Karibu ndani ya Hetia Supermarket uweze kuchota kwa wingi kabisa. Watu wanasema nini? Nakwambia kwamba chota kuchota. Unangoja nini? Magari 7 za kushindaniwa, TV, fridge, microwave, shopping vouchers, school fees vouchers, instant prizes na zawadi zingine kemkem. Chota kuchota imethaminiwa na Hetia's Oven Fresh Bakery, Gigabyte, Mount Kenya Milk, Clover's Food Products, Velvex, Magic Drink, Pwani Oil, Arenco, Fruit Juice, Master Chef, Toilex, Coolsi, Mika, Wash Ultra, Philos, Bristol, Nivea, My Choice, Ushindi, Fresh Fry, Aramis Jelly, Cabernet Water, Dettol, Ketepa, Meta, Glucose, Coca-Cola, Rosy Tissue, Big Giant, Elbins, Unilever, Fresh, Unga wa Dola, Blue Band na Pasta Star. Shindano la Chota Kuchota linaanza tarehe 1 Disemba hadi tarehe 10 Februari mwaka 2024. Hetia Supermarket, a world of choice. Twagĩcokereria naruo rũhonge rwa Haki Africa nĩ rũnyitanĩire na arĩmi kwambĩka mĩtaratara ya gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie na kũhanda mĩmera ĩngĩkorwo ĩgĩtiria marũrũ ma ũgarũrũku wa rĩera na ũrĩa ũgĩthiĩte na mbere kũhatĩrĩria kana ũkorwo ũkĩhanĩka bũrũri-inĩ ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire na njĩra nene bũrũri gũkorwo ũkĩgũmĩrwo nĩ ng'aragu nene. Gũkĩrĩ ũguo nĩ itemi rĩa gũkorwo gũtigĩrĩra atĩ nĩ magĩethana na kĩhonia kĩa ng'aragu ĩno na gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ ndũnakĩhatĩkwo na njĩra nene. Leo tunatengeneza carbon bed kwa sababu huwa inatusaidia sana sisi wamama kwa kazi ya kutengeneza mboga. Tunachimba, tunaweza kuchimba mita 1 na upana unaweza kwenda kwa upana unaotaka. Na tunapoichimba tunaweka dry matters chini na tunaongeza mchanga, tunachanganya na manua na tunaweka juu, na tunachukua green matters tunaweka juu ya hiyo. Hii kilimo ni mzuri sana juu hatutumii pesa zetu kwa mfuko sana. Inatusaidia wamama, inatusave pesa zetu sana sana kwa mboga. Ile pesa tungekuwa tuende kununua mboga, tutafanyia nayo tupeleke watoto shule ama tufanye project zingine kwa mboma. Technology carbon bed najua niyo ina act kama kitchen garden. Na hiyo kitchen garden inazuia wamama time zile anaweza fanya kazi nyingine badala ya kwenda sokoni. Number 2, ina save the situation at home. Juu hakuna kwenda sokoni na achelewe huko. Hiyo ina prevent gender based violence. In that bwana yake atamuuliza na ulimechelewa wapi. Si unaona? Kwa hivyo hiyo itazuia kutokuaminiana kati ya bwana na bibi kwa sababu atakuweko na readily available vegetables within the home compound. Hii carbon bed ni inafaa kwa area kama hii yetu ambapo tuko na kiangazi kwa muda mrefu wa mwaka. Hii carbon bed inaweza kulast for over 3 years ukisha kuwa umeitengeneza. Na unaweza kupanda vegetables zako pale kama vile tumekwisha waeleza, ina cut a lot of costs za kukimbia dukani, sokoni kununua boga pale. Unapata uko na kitchen bed yako pale, unapanda kitunguu, mchicha. Tũkĩhiũkia nginyagia kũrĩa haro-inĩ nakuo tũkĩone maũndũ ũrĩa magĩikarĩte na nĩ atĩ mũthaki Almitaki Onchiri ũrĩa nĩ mũrutwo wa mwaka wa gatatũ thukuru-inĩ wa Chuka University nĩwe mũhotani wa mbĩtĩka iria ciakorirwo kana ciharĩrĩirio nĩ kambuni ya ũkinyanĩria ya Safaricom. Mbĩtĩka ici ciakorirwo ikĩambĩrĩria mweri wa Oktoba nginyagia mweri wa Dithemba mwaka mũhetũku na kũrĩa akorirwo agĩtugwo na kĩmanjĩka kĩa mũigana wa ciringi 500,000 mbeca baribari oro ũndũ ũmwe na ngari mũthemba wa Mazda Demio. From Chuka University, taking Bachelor of Science in Physics. Actually, most of the in my time, I get from class. Nakaa tu chini instead of sleeping. I just naingia online kiasi, nacheza game juu siwezi pita a day without playing a game. Because sometimes su ni relieve nini like unitoa stress kiasi kucheza cheza game, na most of the time huko na competition ziko juu, so the part of competition zina make the games zinakuwa more fun. So like the challenge arena tukianza tulikuwa very few in October, but the number ikaanza ku increase and the challenge was more tough, so ikabidi nini like hata mimi nianze kutafuta like a strategy ya kuanza kuwin hii 500 juu ni juu kikaa tu kidogo hivi hauwezi pata. So per day nikaanza kusema like asubuhi nitakuwa nacheza 2 hours, then jioni napita tena 2 hours. So total per day I was playing like 4 hours per day. Per day na ensure that aje niko either top 1, top 2 ama top 3. So we launched the Safaricom Hook platform for the youth in October, and the essence was to try and provide a platform where the youth are able to really express themselves. Your passion points are, if it's music, how do we create a platform for you on music? If it's football, how do we create a platform for you, like we are doing with Chapadimba? But not just giving you that platform, leveraging technology so that even if you're in Chuka, you can play it the same way someone in Moyale would be able to play it. If we did not have technology, we would say you have to come and play the game in Junction, isn't it? In a very specific place. But technology allows us to ensure that everybody, wherever you are, you can be able to participate. So Safaricom Hook now will allow us to do that, to go across the country, create awareness, so that the youth can be able to actually enjoy all this. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ wa mathako ti wa Mbui wa Njaũ. Ngatho cia mwanya mũno, na hau nĩho tũgũgĩkorwo tũgĩkĩra gaturumo ka marĩa tũgũgĩkorwo tũgĩkũmathĩra na tũgĩgũcokanĩrĩria gũkũ metha-inĩ ya Mũthingi TV mohoro hwainĩ. Ngatho cia mwanya mũno nĩ gũgĩtĩkĩra gũkĩnyitanĩra na niĩ ũndũ ũmwe na gũtwĩhokera wĩroreri waku. Njĩtĩkĩria ngĩgĩtambũre wagĩũkĩra kũgerera mũtambo witũ wa Facebook, mũndũ ũgwĩtwo TP rĩtwa wa maĩ ndagũkĩona ũgakiuga atĩ ngeithie atangathi othe oro ũndũ ũmwe na mwerekeri wakwa. Ngatho cia mwanya mũno Humble host ũgakiuga atĩ ũkĩrĩa Amboseli. Ngatho cia mwanya mũno George Ngũi ũgakiuga mũthamaki wende no Mũthingi TV mohoro. Ngatho cia mwanya mũno mũndũ ũgwĩtwo T James Njũgũna ũgakiuga Gĩkabura well represented, mũgakĩrũgamĩra arĩa magĩkorwo magĩũka kũgerera mũtambo witũ wa Facebook na ingĩ namo mathaa no manini no, na hau nĩho ngwĩkĩra gaturumo. No itanakiumĩra njĩtĩkĩria ngĩkwĩre atĩ rĩmwe mahinda kana mũtũrĩre-inĩ mũndũ nĩ athiaga ũkaigua ta ũnogire, ta hihi kĩrĩa wanatũra wethaga, hihi ta ũgakĩnoga na ũgakua ngoro gũgĩkorwo ũgĩetha rĩngĩ, no ũkona nĩ harĩ bata ona wa gũteanĩria. Niĩ ndoka ngĩkwĩra hwainĩ wa ũmũthĩ ndũgagĩkorwo ũgĩkua ngoro. Mũthweri akiugire atafutae hachoki na akichoka kesha pate, na akĩgĩkũyũ akiuga mũnyaka wĩ mbere ya kahinga. Ndũgagĩkue ngoro, no ũkorwo kĩrĩa tũra wethaga kĩrĩ o mbere ya kahinga. Ngatho cia mwanya mũno ona kũrĩ arĩa magĩkinyanĩria mũtambũrĩko ũyũ wa mohoro maitũ ma hwainĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Kariũki wa Nduati agĩtinda akĩhang'ia gũtigĩrĩra atĩ mohoro maya nĩmagĩthĩrana na njĩra njega, makĩnyitanĩire na andĩki aitũ a mohoro. Mũndũ ũgwĩtwo T Sali nĩwe mwerekeri wakwa hwainĩ wa ũmũthĩ. Mũndũ ũgwĩtwo T Ritaka akiuma thutha wa kĩndũ gĩgwĩtwo graphics, nake mũndũ ũgwĩtwo T Freddy nĩwe mũhũri wa mbica, nako kairĩtu gagwĩtwo T Bilha agĩtigĩra nĩtwagĩkinyĩra kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na njĩra ĩgwete. Ngai kwendithĩria mahinda mega. Mũndũ ũranjĩra kana akĩndirikania atĩ Friday no korwo hihi twahota kwaga gũcemania rĩngĩ Friday, akĩndirikania tũgĩcemanie Kesa harĩa APCA Bahati Cathedral, kũu nĩkuo tũgagĩcemania tũkĩinĩkĩrĩria ũtukũ mũthĩ ũcio wa kiumia kana wa Friday. Ngatho cia mwanya mũno, ũraria thayũ, niĩ rĩakwa nĩ Mwangi wa Mũrĩithi.